Riri President William Ruto erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Maabitha a ikĩro ngũrani makoretwo marĩ mĩhang'o-inĩ mĩingĩ ya gũthũrima harĩa tabarĩra iria President erĩgĩrĩirwo gũthũrima ikinyĩte, kũrĩa ũmũthĩ Minister wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbirarũ cia bũrũri Patrick Marirũ mauma mwena wa Ol Kalou makĩrora mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ wa JM Complex hamwe na kĩharo kĩa Ol Kalou. Thibitarĩ ĩno Utoro Health nĩ devolved. Tukoretwo tukĩmĩaka kuma mwaka wa 2021 mona hara tumikinyĩtie no rĩu otorĩa waigua waziri akiuga tutikoretwo twĩna level 5 hospital. Ĩno nĩyo tũngĩenda ĩkorwo ĩ level 5 ya mbere, nĩkĩo twahoire president support nĩgetha thibitarĩ ĩno rĩu ĩteng'erio gũkĩra ũrĩa tũrathiana speed ya county ĩrĩkĩrĩre na nĩgetha ĩtuĩke level 5 ĩhote gũteithia referrals cia matũra maya thibitarĩ tarĩu ya kũrĩa Nyayo kũrĩa Babu na gũkũ Ndaragwa makagĩa na referral gũkũ. Minister Miano augĩte kaunti ya Nyandarua nĩ kũgunĩka mũno na tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere hamwe nacio arĩ kũgacĩrithia igucĩrĩrio cia ũgendi iria itakoretwo ikĩheo ũritũ mũnene. County government na national government maruta wĩra hamwe. Mĩako ĩno tũrona gũkũ na miradi nĩ kũrĩka na yarĩka nĩ gũteithia andũ a Nyandarua. Thibitarĩ nĩ megũkorwo na thibitarĩ ya level 5, angorwo nĩ miradi ta stadium nĩ gũgũkorwo na handũ andũ megwĩka practice ya mĩthako ĩrĩa yagĩrĩire na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagĩrwo stadium. Warora affordable housing, warora maũndũ ma maĩ, macio mothe nĩ kũnyitĩrĩra kaunti ya Nyandarua na andũ aitũ a Nyandarua. Thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra ici, maabitha ya magũcokeria President riboti ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ahote kũmenya njĩra iria akũhũthĩra nĩguo kũhanyũkia mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria tabarĩra ici nĩgetha kũgeria gũcokia mwĩhoko wao na thirikari yake. Tũmirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri who is our commander in chief atwĩra tũke gũkũ Nyandarua particularly nĩ ũndũ wa stadium tondũ na thibitarĩ ĩno ya JM tondũ atongoria Nyandarua nĩ marathire maramurĩrĩra nĩ ũndũ wa those two projects and others. Rĩu atũtũma na waziri tũke tũrore tũmũtwarĩre riboti hwainĩ na tũkũmũtwarĩra nĩguo atwĩre na atwĩre what are the next steps. So tumana just a very brief assignment na togũkũ nĩtũrathiĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arerwo especially nĩ atongoria a maeneo maya, koguo na nĩ wega akĩmenye the status ya project ici. Morĩtie mũingĩ wĩyumĩrie na ũnyite ũgeni President amwarĩ na riboti njega ya kwarahũra matũra matiganĩte. Nĩ tũkenete mũno atĩ mũtongoria wa bũrũri oka Nyandarua ĩgakorwo icera rĩake visit yake nĩ maendeleo na ũthii wa mbere na kũ make sure atĩ Nyandarua ĩgũcenjia once and for all, na koguo nĩ tũkenete mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.